Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ataigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Na gĩkeno kĩa Ngai, mwena wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Mwathani, ndĩrenda njigue kana nĩtũraiguĩka wega, tondũ mũndũ wĩra nĩ ũingĩhire, no Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe nĩ mega. Rekei tũhoe nĩgetha tũcoke twĩrane, tũranie, tũrutanĩre ũira wa ngoro citũ. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrotũgĩra mũno.
ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tondũ wa ũtugi na tha ciaku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte tu kũhitha na kũhotanĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndĩ moko-inĩ maku, njũĩ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩwe ũgĩthurĩte na ũgakĩamũra. Gũtirĩ mũndũ ũranjĩrorera ũtathurĩte na ũkamũra, aigue na anyite mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ũgitĩri mũnene, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra ũhotani mũnene. Nĩ thengio we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio we mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩtwa rĩaku rĩrombarara. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoera Ezekiel chapter number 7, tũhe roho wa ũũgĩ, no tũhe roho wa ũtaũku thĩinĩ wa chapter 7, no reke Ngai roho waku mũtheru atũtongorie. Ithuĩ twerirĩria gũtongorio nĩ roho waku mũtheru, nĩgetha tume thĩinĩ wa ũmũndũ ũrĩa ũtuohaga, ũkagiria tumĩrania ngoro nawe. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi magomanĩte haha na ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũteithie tu Ngai arĩ we, tũgitĩre tu Ngai arĩ we, tũhotanĩre tu Ngai arĩ we. Ithuĩ tũtikwaria rũthiomi tũtoĩ, tũkwaria rũthiomi rũrĩa tũĩ. Thayũ nĩ waku na ũnene nĩ waku Ngai, na kiugo gĩaku gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arata Ngai mũrĩega, na mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani, na Ngai ũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngagoca Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia kana akagarũrũka, na ngetĩkia Ngai nĩ Ngai. Inyuĩ mũhana atĩa ndungata cia Baba, mathanwa ma wĩra wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia kũruta wĩra o wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ũmũthĩ ndinahota kũingĩra rũcinĩ, na nĩ nyuma nyingĩre, na nĩ ndona mũrĩega biũ, mwĩna thayũ, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra na kũmwĩhokera wĩra ũyũ. Mũtikae kũrwo nĩ hinya ona kana mwage thayũ. Nĩ wega kũgĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa hinya wa mwathani, na nĩ wega kũgĩa na thayũ. Ta ndora wega na niĩ ngũrore wega. Githĩ ndũkĩrĩ na hinya wa Ngai? Githĩ ndũkĩrĩ na ũũgĩ wa Ngai? Githĩ ndũkĩrĩ na ũmenyo wa Ngai? Ndũgĩtige kũmaka. Hinya ũyũ rĩ, wĩnaguo nĩ wa gũteithia Ngai na wa kũgocithia Ngai.
Umuthi kwina program nyingĩ irekwo gũkũ cia recording cia morutani ma ndagĩtarĩ, maũndũ maingĩ. Na umuthi aka nĩguo andũ moneka othe arĩa matũrehagĩra program, na no igĩthiage na mbere na studio icio ingĩ, na Ngai witũ no atũhotithĩtie. Ndinahota kũingĩra rũcinĩ, nĩ nyuma kũndũ gwĩtagwo Moro kũrĩa Ole Gluon, nyuma Moro taũni. By thaa 4 nĩ ngũkinyĩte Moro, tondũ ngũrire thaa 10:30 gũkũ, na ndagĩthiĩ na ndakĩruta wĩra ũrĩa Ngai akũnjĩhokeire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joe, Ngai akũrathime mũno mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dan Karanja, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ mwĩkire wega mũno mũno nĩ kũnyitĩrĩra na kũndwara kũrĩa ngũthiaga, na twagĩthiĩ twagĩtungata hamwe. Nĩngĩrirwo nĩ andũ a Moro ndoka ndĩkĩmũgeithie, ũrorete na kũu Ole Gluon, na itũra rĩu rĩna thayũ, na rĩna hinya wa Ngai, na rĩna ũtorania wa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga kwa wega nĩ tondũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũgathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra, tondũ kaingĩ na kaingĩ ndikoragwo ndĩ toro. Ona rĩrĩa wona ndaga kũingĩra ndikoragwo ndĩ toro, na rĩrĩa ndĩ toro njũkaga ngakora niĩ ngomire na ngamũthekia hanini. Nĩ ngomire na ngeihũria na maandĩko, Ngai aheaga toro andũ arĩa ende, na inyuĩ mũkandutĩra na ibuku rĩrĩkũ, mũkanjĩra nĩ maandĩko. No rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma na nĩ ihinda rĩa gũthara mĩoyo, nĩ wega gwĩtĩkĩra na nĩ wega kwarahũka na nĩ wega gũgĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra, ndĩkuo kana itarĩ kuo, na magakorwo mehokekete gũkorwo me mĩtambo-inĩ. Kĩu gĩkoragwo arĩ kĩama. Mwana ũtigagĩrwo mũciĩ akarora ithe atarĩ kuo, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno na ũkoragwo wĩ wa gũtĩĩa Ngai mũno. Ũguo ndinaga kũingĩra atĩ tondũ kuma na thĩna, niĩ nyuma o wĩra-inĩ, na by thaa 4 nyuma Moro, na by thaa 6 nĩ kũrĩkĩtie ũrĩa ndĩreka, na by thaa 10 nyuma gũkũ, tondũ no ngugĩte ũmũthĩ Ngai ahotithia netĩkĩra, no tũgũgĩkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha tuoerere wĩra harĩa tũũtigĩire. Na rĩu wĩra nĩ mũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũhe ndungata cia gũtungata hamwe nacio, andũ matarĩ na ngoro njũru, andũ matarĩ na meciria mathũku, andũ matarĩ atĩ nĩ a bamĩrĩ ĩno kana ĩno, andũ neutral, andũ ũkũhota gwathana mathĩke, andũ matangĩciria nĩ ũtongire mũno kana nĩ wambatĩrire mũno mecirie gũkũragithia, andũ matangĩciria gũkũninithia, andũ matangĩgũtũmanĩra mũthenya wa Kiumia kana wa Jumatatũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru, andũ mena hinya wa Ngai, no ti gwĩtua. Rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa mũkamenya ma nĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Niĩ nĩ nyonete na maitho andũ magĩtua nĩ ahonoki, andũ magĩtua nĩ ahunjia, nĩ nyonete na maitho. No nĩ nderire Ngai ndakanahe roho wa gwĩtua niĩ, ahe roho wake mũtheru. Ti kuga ndiugaga ndĩna roho wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ na ũtungata-inĩ wa mĩthemba yothe. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ ndona my people makiuga mena thayũ na mena hinya wa Ngai, na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire na Ngai nĩ atũnyitĩte guoko, na rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mehere irio-inĩ, andũ arĩa me irio-inĩ nĩ moime irio-inĩ. Nĩ mũkũrũngũrĩrwo nĩ irio imwe iria mũrarĩa, na cia mũrũngũrĩra nĩ mũgũthũkĩrwo nĩ nda. Yaku nĩ ĩkorwo arĩ na ca yaku ĩkorwo arĩ ca. Metha iria andũ marĩirwo
nĩ metha cia thakame, nĩ metha cia rũmena, nĩ metha cia rũthũũro, nĩ metha cia njambanio. Na niĩ ndiĩgarũrũka kana njenji thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo kũna, inyuĩ mũthurĩtwo kũna, na inyuĩ mũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na Ngai witũ arĩ na ũhoti wake wa gũkũgitĩra na gũkũmenyerera. Na niĩ Ngai ngĩaria ũhoro wa Ngai kũgitĩra, niĩ nĩ nyonete Ngai agitĩrĩte, nĩ nyonete Ngai ahotanĩire, na nĩ nyonete Ngai ĩkĩte maũndũ manene. Na ndĩmwĩraga niĩ ndwaragwo nĩ Ngai na ngacokio nĩ Ngai. Ti atĩ nĩ hĩndĩ ndarutia gũcario, ti atĩ nĩ ndarutia gwethwo, no araika Ngai matirĩ makoma, na nĩ njĩtĩkĩtie matigakoma. Na reke ndĩmwĩre ngo he mũndũ gũtũũra matukũ maingĩ nĩ niĩ nawe. Tũrĩaragia nawe nginya ũkũrũ-inĩ, na ithuĩ tũtiroima magego, ona matirathingwo, megũikara ũguo me magacu, no mena hinya wa Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũngĩigua kanegena na hau ũguo, studio A ĩna andũ mara record program, na niĩ mangĩigua kanegena hau magakĩmenya kwĩna mũhunjia ũrahunjia, nĩ tondũ wĩra no nginya ũgayanio, na no nginya tũgĩthondeke ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na tondũ rĩu kwĩna freedom ya kũruta wĩra, ũtegwĩtigĩra uncle, ũtegwĩtigĩra auntie, ũtegwĩtigĩra cũcũ, ũtegwĩtigĩra guka, ũtegwĩtigĩra cousin, ũtegwĩtigĩra ũ, Ngai arokĩgocwo. Andũ maretigĩra o Ngai gũkũ. Hallelujah. Ĩni ũcio ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, na ũndũ ũrĩa ndĩ naguo rĩ, nĩ atĩ nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũkũrĩrĩkia, na nĩ tũkũrĩtaũkwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda twĩke na mũndeithĩrĩrie, na akorwo nĩ mũkũhota kũndeithĩrĩria muge amen, tondũ mahinda nĩ makunderu. Twathoma ũndũ tũkanyita. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, mathaa maya ũrona ngĩũka ma thaa 4 nginya thaa 6, maya no mage gũcenjia, tondũ matirĩ programu nyingĩ meko affect thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, gũtirĩ maũndũ maingĩ meko affect, no mathaa ma rũcinĩ no matuĩke affected hanini, either tũcokie thutha kana tũgoka ithaa rĩmwe kũringana na manager witũ ũrĩa arabanga, kana ngĩthiĩ mbere kuma thaa 10 nginya thinacara, kana kuma thaa 11 nginya thinacara. Na tondũ maũndũ macio mothe no maitũ na nĩ wagĩrĩru tũretha, ona ithaa rĩmwe nĩ rĩiganu rĩa gũka na twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mwathani, tondũ na hunjia arĩa marakĩheo o ithaa rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na ũrĩa hete wĩra nĩ maitho makwa, ti maitho maku. Nĩwe hete wĩra. Ũrĩa hete wĩra areka arute wĩra na meciria matheru, ngoro theru na gĩkeno. Na tondũ we ndikwandĩkĩte we wĩ mũcirikare, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tiga kũhe mawoni maku, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Mawoni maku ingĩria wĩra-inĩ waku,
mũciĩ-inĩ waku, kambuni-inĩ yaku, na nĩ mega na ndireganaga namo, na nĩ ngatho na Ngai akũrathime nĩ ũndũ nginya wa kũnjĩciria. No wĩra ũrĩa Salome araruta ũreke ũrutĩke wega, na Ngai amũteithie na amũtongorie na amũhe hinya na amũhithe mũno, na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩka wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7 na nĩho tũrorete kũingĩra raini ya mbere, na ona niĩ njathĩkaga mũno nderwo ca tũgwĩka ũũ nĩguo njĩkaga, tondũ ũngĩenda kũruta wĩra mwega ĩtĩkĩra kũdelegate wĩra, no tiga gũtuĩka waiga andũ hau ceremonio. Ndingĩruta wĩra wa gĩthemba kĩu, nĩgetha wĩra ũhũthe na ũhũthĩra, na tondũ ndanenda ndungata cia Ngai ikũnyitĩrĩra wĩra wa wabici thĩinĩ na nakũu nja. Ngai arogocwo. Mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na no tũgakorwo na igongona rĩa gũcina ũbumba, rĩnegenerwo wega, rĩarĩrĩrwo wega, ndũkanetigĩre imakania ciothe, tondũ ũguo nĩguo Ngai wakwa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgatũngana Sunday tene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment ĩno ya mĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hana, kũririkana arata aitũ arĩa me Isiraeli. Rekei ndĩmwĩre mbara itikũhorera thĩinĩ wa thĩ, mũrũ wa Ngai hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mothamaki nĩ megũtihanangia na nĩ megũkanangĩrĩra, na hatirĩ wĩna thana ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ andũ kũiguithania ruo. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ wa Ngai anĩrĩra na uge tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũiguithania ruo, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcindana, ruo rwaku na rwakwa nĩ rũrĩkũ rũnene, no waiguithio ũrĩa ũngĩ ruo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũcio wĩ maandĩko-inĩ. Nĩ ngũthiĩ ngĩhutagia maũndũ mamwe ma marĩa hutĩtie ma mbara iria irĩ kuo, marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha thiĩ ngĩririkanagia andũ a Ngai mũtigaikare ta mũriganĩirwo. Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Dagon na tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Saitani gwathana mĩaka 1000 nĩ ahingũrĩirwo, na rĩu ihinda tondũ rĩrorete gũthira na ihinda rĩrorete kũnyiha mũno, andũ nĩ maikare memenyete na metaũkĩtwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kwĩrutanĩria, nawe wĩrutanĩrie. Na nĩ kwĩrutanĩria kĩ? Ũtigagĩrĩra narĩ nĩ warĩria mũndũ ũmwe kana erĩ narĩ wiki, ũkĩmahe ũhoro wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mũndũ ũcio ũratinda nake, kana nĩ arakũigua kana ndarakũigua, kana ICU kana eha, mwaragĩrio kamũra na Jesũ nĩ Mwathani, ona angĩgũtungata Jesũ nĩ Mwathani, nĩ wahunjia. Nĩ ũrĩonaga arora maitho ũguo. Nĩ njũĩ mũtiendaga kũigua Jesũ nĩ Mwathani, no rekei ndĩmwĩre Jesũ nĩ Mwathani, na akirie kũgĩra kanitha. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda andũ mekũikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nginya Ithĩramu nĩ mekũrutwo mbũibũi ciao, maheo hinya wa kũhunjia na kũhonania. Makanga nĩ mekũrutwo makanga-inĩ wao. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩrũru na arĩa tuonaga nĩ ũru Ngai nĩ ekũmagarũra matuĩke andũ arĩega mũno na mahunjie ũhoro wa ũthamaki ũyũ. We wĩna kanya na kamweke ga gũkorwo ũkĩhe mũndũ tũmaĩ twa kũnyua kana tũmaĩ twa ndawa,
ndatiga tumai no ni ndigũgĩtia thaa ici tondũ kwĩna show ĩrathiĩ na mbere studio ĩno ĩngĩ. Tumai tũu twaragĩrie guka ona ũkĩnyua tumai tũtũ rĩ ndĩtũtheretie na thakame ya Jesu Kristo. Cucu ona ũngĩkũhe tumai tũtũ kana ngĩkũhe ndawa ici rĩ ndaciathĩrĩrio thamaki wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na mũtikorwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩndũ kĩrĩa itekwenda nĩ guoya. Guoya nĩ iherithia. Tũtete challenges tũtikũgerera thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Na nikio mũini wa rũbata ithirio nĩ Ngai akĩrwo ndũkanetigĩre imakania cia thĩ. Na niĩ nĩ njiguĩte rwĩmbo rũu matũ-inĩ makwa ngĩinĩrwo nĩ araika Ngai. Hĩndĩ ĩmwe njũrĩtwo nĩ hinya ta mũndũ, no ngaigua matũ-inĩ ngĩrwo nĩ njĩrĩtwo wega ndikaneti. Niĩ ndeciragia nĩ kwaya twĩnayo ngarigagwo atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rwathakara ũguo nĩkĩ, rũgĩcokerwo rita rĩngĩ na rĩngĩ, rũgĩcokerwo kĩbungo kĩu nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cio, tondũ nĩ igũka ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ngoro yaku nĩ gũcemwo, ngoro yaku nĩ gũcemwo, na gũcemwo nĩgetha ũrakarage maingĩ wagage time ya kũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩrĩa ngũcokaga kuma Naikuru nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ngai mũno. Ngona ona thabarĩ ici tũthiaga ariũ na arĩ ithe witũ nĩ marima, mũngĩingĩra na mwethwo mwage, no nĩ ũgitĩri wa Ngai. Kumagara karĩa tumagaraga mũthenya na ũtukũ gũkoragwo na mĩtego mĩingĩ, no hinya na guoko kwa Ngai ikoragwo arĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Na mwĩtĩkĩre ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩtĩkĩre atĩ challenge ona cioka citirakorwo ci cia gũtũnina, nĩ cia gũtwĩkĩra hinya. Nĩ harĩ mũndũ ndĩromĩrĩirie mũthenya wa ira, oritwo nĩ hinya mũno na akaga thayũ. Ndĩramwĩra ũguo nĩguo Saitani arenda thikũ ici. Ndĩramwĩra Saitani ndarabatara wĩingĩre ũmaraya-inĩ. Na haha ũnyite na ũmenye level ĩrĩa ũrĩ spiritual ĩngĩaria ciugo ici ndũkae gũcinyita ũrĩa gũtarĩ. Ndĩramwĩra Saitani ndarabatara rĩu wĩingĩre ũmaraya-inĩ. Saitani ndarabatara rĩu wĩingĩre ũtharia-inĩ kana ũici-inĩ. Saitani arabatara o gũturia ngoro tu na gũkũmakia wehere presence-inĩ ya Ngai na arĩ ndagĩka ithatũ. Aranjũria atĩrĩrĩ, atĩ wanjĩra atĩa? Saitani ndarabatara atĩ ũthiĩ nyĩmbo-inĩ cia Kaini. Saitani arenda gũtigĩrĩra ngoro yaku nĩ yaturwo na nĩ waga kũrũgama na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Menya kũu nĩ kũgwa kwa mbere, nĩ ta gĩkuũ kĩrĩa kĩa mbere. Tondũ rĩrĩa mũndũ atũkũyanĩte na rĩrĩa mũndũ aturĩtwo nĩ ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ andũ matirahota kũhoya. Bwana asifiwe sana. Saitani kũgwa gwaku kwa mbere
tiguka gucogothwo hau ni boyfriend kana girlfriend ndugeciria ati riu ati iyo ni ati riu ati no. Saitani ekurehe nginya mundu oige lifeline ni thuire mutumia uyu oigwe na wiciragia ni wendetwo ukurakara muthenya mugima ndukota kuhoya tondu Saitani ni gucaria aracaria ari na rithe witu na munyitanire na ni uguo ndiramwira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Saitani arenda uturio kuu kwanyu wira-ini uthigithwo nginya mundu takwaragiria uru agagwita stupid ukaigura akarite tondu ni wethirwo umaraya-ini ni wagire ni uyireirwo igenyo na nduramaka uroiga yuguo muiguite niguo naguo mwiritwo niguo no ni kuri na Ngai ugaruraga maundu. Bwana asifiwe sana. Riu tundu turia tugukorwo tukihatiriria kanitha wa Ngai ni tumaundu very petty kaundu tangiciria ono ugakorwo umite kirima thikũ ithatu ugatungana na mũrũ ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu no kaĩ nĩ mwĩtuaga hoyi rĩu wĩra atĩa kĩrĩma-inĩ ũkarakara ũrĩrai marakara ma Saitani tondũ macio nĩ marakara mathondekeirwo mũndũ wa Ngai. Niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo tondũ onaga tarĩ kwĩra gwakwa na kwĩyenda gwakwa ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene na ndirĩ ũndũ ndakaragia. Nĩ ndarutire ngoro ĩno yakwa kwagaga kũrakara ngiruta meciria maya makwa kwaga na nĩkĩo onaga rĩngĩ no andĩke message ta 500 na ndigũcokeria nĩ ciaku nĩ ũrandĩka no andĩke audio ta 900 na ndigũcokeria ni yako hiyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nderire ngoro ĩno yakwa kũiganagĩra o ũrĩa ndaigua o ũrĩa nderwo ngaiganĩra matũ makwa ũrĩa maigua ngaiganĩra tondu mbara si nginya gatagati-inĩ gaitũ ithuĩ enyewe kwa wenyewe. Ta wĩrute waigua ũgakira wona ũgakira nĩ ũkũhota gũtungata Ngai tondu tũmaũndũ tũrĩa tũrathondekwo na tũrĩa tũrekereirio kanitha-inĩ wa Ngai nĩ marakara na marakara nĩ mekũnina andũ aingĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Lumena na ruthuro nĩ ikũnina andũ aingĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Urakora kaundu kanini kwanyu wabici gagakũrakaria kana ũkerwo kaundu kaiganu gagakũrakaria rĩngĩ rĩu gũkaga gũkũruta mathaa maku nĩ acereirwo ndagĩka 20 na ndanakwĩra arabu hĩndĩ ĩyo nĩguo gũthiaga kwambĩrĩria mahoya ũkarakara acereirwo na ndangĩnjĩra ũyũ mũtumia matharau hĩndĩ yake noguo njeragĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũgũkĩra nĩ agacererwo na ũkamwĩra nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wakinya rĩ karibu tondu Saitani arenda gũthoroja andũ a Ngai meciria nĩ amenyete ndũroneka ũmaraya-inĩ Saitani nĩ amenyete ndũroneka ũtharia-inĩ Saitani nĩ amenyete ndũroneka maũndũ-inĩ make marĩa mĩnja agakũhagĩrĩra nyũngũ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nyũngũ ĩno ĩgakorwo ĩruo na nyũngũ ĩno ĩgakorwo ĩna hinya wayo no arĩithi. Bwana asifiwe sana. Arĩithi tondu mũrĩ arĩithi tamenyerera ngoro yaku menyerera meciria maku. Ndirarorire ndirona ariũ na arĩ ithe witũ na ndĩroiga ũndũ ũyũ nĩ ngũmwĩra ona wakorwo ndũrĩ na mbeca andĩkĩra ngoro yaku security kaba mwandĩkagĩra na thirĩ
ndikae gukuania. Ona wakorwo nduri kanyamu, andikira meciria maku security, utige gwiciria meciria mathuku na gukuithio meciria ma mundu uri ungi. Umagara na meciria maku we wiki. Bwana asifiwe sana. Andikira gikeno giaku security. Irangagirwo andu marigo eneke mundu we security nyingi uguo. Uyu ni security, ino ni defense ya gikeno. Ino ni defense ya ngoro ndikarakare. Ino ni defense ya rurimi. Ugukuona thigari nyingi we ni ugukira. Bwana asifiwe sana. Andikira ngoro yaku security. Na ndore me thini wa roho manyitire ndiroiga. Torigo kwa biko ni kamushara gakwa ni kanini. Ngwandika security atia ni ugukira. Bwana asifiwe sana. No nginya ugard gikeno giaku. No nginya ugard muigwire waku wa maundu. Muonere waku wa maundu. Riu na tiga ikurangira nyumba. Mirino niyo Saitani arenda kuiya ari na rire witu. Meciria maya nimo Saitani abangite uria kumaiya. Amarorie na kungi. Nigetha matikaiwo mandikire security ya Roho Mutheru. Rurimi ruru rwaku ni ruo rwetereirwo rwarie ruge uru rwandikirwo. Toru nginya ni tumahitia tunini. Tumahitia tunini. Ni turi uturetu. To twi final. Twi final touches. Bwana asifiwe sana. Mundu uri na matu ma kuigua ni akiigue. Uri Roho wa Ngai araria. Mwathani arogocwo. Alafu ndukanetwe wi mugi muno kuri andu. Tau ni kuri andu metua ni ugi muno hari ni. Ngakira ngetikira. Mundu ucio ni mani mugi tondu arakiona mugi. Bwana asifiwe sana. Ngakurora uguo gatigana nawe. Tondu kura yakwa ni nganditwo ni kwaga kurakara. Meciria makwa ni makanditwo ni muthigari witagwo kwaga gwiciria uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. He muthuri umwe ukomentire undu. Wa komenti uri githagia kindu thaigiri uguo na nuthu. Ajira Bishop Ngai akurathime. Tondu woigire ni kurirugama gukigongona inyuguo. Mundu ahumuka. O mundu waku akorwo wina thamiri ya muoyo. Ugakura na mihumu yo ya humuka kigongona iniri ina Ngai kana ndiri na Ngai. Ahe wira athire kanitha-ini umwe Sunday. Mutungatiri kurugama uguo aiguire gukinunga mocari. Akiuria Ngai niki ngukite gucera ndaigua gukinunga mocari. What is all this? Ekuga akiministero akiru kwa hindi wathire ni thikagiriria muthuri wiho akiuga andu ari marirugama akigongona-ini wakorwo wina Roho Mutheru wa Ngai kwaria tu kuhomuka uguo kamenya mundu ni mundu wa Ngai kana ti mundu wa Ngai tondu wa level iria gukorwo kinyite. Akiuga riu ni kuma ngumai kana ni atia na ni nguhetwo tutetwo haha mbere. Ni nguhetwo gatika haha mbere. Akirwo ni Ngai na mugambo. Nini ngukuhete? Ateigwi undu ucio wathekia uiro ucio wathekia muno. Nini ngukuhete giti kiu gia guikara hau mbere kanitha-ini ucio? Nini ngugutwarite kana niwe gwitwarite? Atia gitangika kirigo riu kuma atia? Akiona ndoya Bible na bagire ni gukumenyeka ni ndathie. Akiuga nie nguma moko matheri. Akirwo ndugatige Biblia yaku. Uma uthii magikweyonagira akiuma. Mutungatiri
akiona nĩ oima na nĩ athiĩ, agĩra andũ na mũtigacoke gũka kanitha mwĩna ihenya, mũkage kanitha mũrũgamĩtie mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ mũthiaga. Hau hangĩ tũkĩaririe nake. Bwana asifiwe sana. Tareke mĩhũmũ yaku itongorio nĩ Ngai, kũrĩa kũhũmũkĩra. Inyuĩ nginya meciria maku reke matongorio nĩ Ngai kũrĩa ũgwĩciria. Mĩthiĩre yaku reke ĩtongoragio nĩ Ngai kũrĩa ũrĩthiaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ nĩ kũritũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ndũragĩthiĩ mũgĩthiĩ, ndũragĩthiĩ kũina nyĩmbo cia Kaini, ndũragĩthiĩ gwĩka atĩa, ndũrathiĩ ũgo-inĩ, ndũrathiĩ ũragũrũ. Nĩkĩ gĩkũgerio? Nĩ meciria maku mahagaigio. Hei, mwĩrĩ ũyũ waku ũgarũranio nginya ũrakare. Wage ihinda rĩa kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta ngoro ĩyo yaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta rũrĩmĩ rũu rwaku. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kũmenyerera ta meciria maku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho ũrĩa mũrabatara gũkũũrana nĩ roho wa diviners. Roho wa divination nĩ mũrabatara kũũkũũrana mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndamwĩrire kĩgongona nĩ kĩagarũrwo nĩ Jezebeli, ngĩona andũ mandora na maitho, na ngĩmũthomera rĩngĩ na rĩngĩ, na ngĩmera andũ a Ngai kĩgongona nĩ gĩacenjia. Iyo nĩguo ndoririo nĩ mũtumia ũmwe akĩndũmĩra clip ĩyo, akĩnjũria Bishop nĩ atĩa wonete. Ngĩmwĩra kĩgongona nĩ gĩacenjia na kĩambĩrĩria gũkũ Theophilus, na nĩkuo ndĩ. No ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũrũgama. Kwanja njĩrire ndahũthire kiugo gĩkĩ, nitasimama kidete mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sande nĩndacereirwo nĩ andũ aha Kiambu DCI, meciragia nĩ gũgwĩkwo ũrĩa Sande guokĩtwo, na magĩthiũrũka makĩũragia police station kana nĩo matũmanĩte, makĩrwo ca ithuĩ tũtitũmanĩte kwa mũthuri ũcio, na tũtitũmanĩte kwa Bishop, na ndarĩ ũndũ ekĩte. Ũguo nĩacokie maũndũ gwake mũciĩ, nyũmba yake, arekana rarĩo nĩ nyũmba yake. Ngĩkira ĩngĩkorwo nĩyo ngĩcoka wĩke atĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra ũhoro ũrĩa wĩho, na ũhoro ũrĩa ũhunjagia, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthigari ũrakwĩra ndũngĩaga kũgerera mwaki-inĩ. Ti atĩ tũtikũĩ, nĩ tũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũĩ andũ arĩa me iũndũ, nĩ tũĩ nginya ahunjia arĩa me iũndũ, na nĩ tũmenyaga andũ metigĩrĩte Ngai na andũ metigĩrĩte andũ. Ũndũ ũcio wamakirie. Nĩ tũmenyaga ahunjia arĩa metigĩrĩte Ngai na nĩ tũmenyaga ahunjia arĩa metigĩrĩte andũ mekuga atĩ. Ta njĩra kiugo kĩu kiuma kanua-inĩ ka mũthigari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ikara ũngandĩte ngoro ĩno yaku na meciria maku. Hallelujah. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia. Ndiũĩ kana nĩ waigua harĩ ũndũ wanyita hihi, kana
nĩ kũhĩndĩ twaragĩrio nĩ aciari magatũria atĩrĩrĩ, we Raici wa Ndamaiyũ, ũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Nĩ mũkorereire aciari anyu makĩũria ũguo? Ceci Joseph, nĩ ũkoreire mũciari wanyu agĩkũria, we Ceci, ũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Bwana asifiwe sana. Ũthagĩra andũ arĩa menyaga matingĩrakara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga Wanjiru wa Njai? Nĩ mũkorereire hĩndĩ ĩyo? Rĩu nani gũkĩmũria ta mũciari ndĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũraigua kana mũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Ndĩkie gũkũga thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na ti gũkũga ũru, nĩ gũkũga kwa wega. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa makũrĩaga no andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, nĩo makwĩhĩtaga, nĩo makoragwo na ũiru mũno, na nĩo makũĩ mũno, nĩo moĩ kũrĩa ũngĩnyitĩrio. Hallelujah. Nĩ mũraigua kana nĩ mũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Mama nĩ akũragia ũguo Lois? Gũtinda ngĩmwĩra mũthambie indo inyuĩ na no mbanya mũrahũra. Mũtinjũĩ inyuĩ nĩ mũkũngũrana. Mũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Hallelujah. Amen. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. No ithuĩ nĩ tũkũrĩire kũu. Kwĩ hĩndĩ ona ithuĩ baba witũ arĩ mũru, no arĩ mũreri. No tuonage mũru hĩndĩ ĩyo. Tondũ baba, waigua nĩ ngũmwĩkĩra mahiga matatũ ma tĩri-rĩ, nĩ harĩa atũthinĩkagĩrĩria agatũthinĩkĩrĩria na inegene. Arũgamaga nja, ũkarũgamĩrĩrwo ũguo, ũhũre cati ĩhĩtie yoneke ĩna kadoti haha, na hĩndĩ nĩ thabuni wa gacũgũ, ũgakĩhũra, ũkahũma. Aikaraga thĩ hau na kĩrĩa, mũhũre nguo cianyu, mwĩthambe. Nĩwe warĩ mũtumia, nĩwe warĩ baba, na roho wake ũhurũke handũ hega. Nĩ mũkũhũra nguo ici kana mũtiko? Nĩ niĩ njekagĩra gĩthire, nĩ niĩ njekagĩra nguo ici. Aca, nĩ ũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga? Ngĩmwĩra ndũkũgaga, we ndũkũgaga. Bwana asifiwe sana. Hau na ithuĩ toho tũkĩrereirwo, ariũ na aarĩ a ithe witũ, githĩ tiho tũgerete? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩmwe-rĩ, baba nĩ amenyerete oimĩra wĩra-rĩ, akahĩtũka Gathanji shopping center, akambata mũciĩ na acuka ngari hau na nduka ciĩ hau. Akinya mũciĩ agoka akandũma thigara, nyanyua tũthigara twetagwo Sportsman. Ndiũĩ kana nĩ itũraga, ndiciĩrĩgĩte. Ngakĩmũgĩrĩra thigara, ngĩmũgĩrĩra rĩa mbere agĩka ũguo, na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩa kana ngĩmũria, baba, kogeraga kũ ũkĩinũka? We nĩkĩ? Tondũ ũkinyaga na waima ngari kambĩ, wahĩtũka nduka hang'ania, ũgacoka ũgoka mũciĩ na nĩ ũtukũ, ũkandũma kũgĩrĩra thigara ko ũtanagerera kambĩ-inĩ ĩyo. Maya matũ wona maikarĩte ũguo ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndoirwo na mũguoma nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Nding'ũri, akĩnjũria nĩ ũkanjũria kĩũria ta kĩu rĩngĩ. Wahĩtũka nduka nĩ ndeyaragĩrĩria, wahĩtũka nduka ũkinye mũciĩ, ũnjokie nduka-inĩ icio na wagererwo hau. Rĩu na ithuĩ ndiendaga kũmũria atĩrĩ na njĩra nguhĩ, ko atarĩ hakiri mũthee, baba kawe ũtaneciria to kũnyuaga thigara kana ndũkũnyoti? Na baba arĩ hinya mũno wa moko tondũ arĩ mũtungu mũno.
Rĩu ndoirwo ũguo ma na njuĩrĩ ikinyitirwo haha ngĩbacanio thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikionaga ndĩ mĩtugo ũmũthĩ. Andũ arĩa marerirwo ta ithuĩ rĩ nĩ marĩ mĩtugo ya mũtũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ ona abacania thĩ rĩ ona ngucia matũ maya tondũ matũ maya no marũngirwo andũ a Ngai rĩ nĩ kũrĩ na matũ mekagwo na moko njĩra. Tũmatũ twakwa tũrĩ twagandũkire hĩndĩ ĩyo ndandũmire rĩngĩ thigara. Ndandũmire rĩngĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire ngamena thigara mũno ndirĩ ndagucia thigara niĩ ona wanake-inĩ. Tondũ kwanja nĩ agũraga thigara rĩngĩ gũtarĩ cukari ya kũiga mbeca iria ciĩho nĩ cia kũnyua thigara nyua indubia. Kĩndũ kĩu kĩragirio nyue cukari we nĩ ũgũkĩenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndĩramũria atĩrĩrĩ nĩ mũraigua tarĩ gũkũga ndĩrakũga. Hallelujah. Ithuĩ tũikaraga gũkũ twĩkeneire nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa maraigua ti gũkũga ndĩrakũga nĩ makiuge amen. Tondũ nĩ ma ũguo maandĩko maroiga twahete no Wanjirũ wa Njahi. Ngoro citũ nĩ hoere rũtha. Na Saitani arageria ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ agathũngũthia ngoro ĩyo nĩgetha warie mathũgũta. Bwana asifiwe sana. Warie marakara ũrume andũ a Ngai tondũ nĩoĩ no mekũrumĩka. Ndũgeterere Baraki ũngĩ. Baraki nĩ ũcio mũraruta wĩra nake. Baraki nĩ ũcio arenda ũrume Ngai waku. Ũcio mũraruta wĩra nake nĩwe Baraki waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ko ndimwendete niĩ ndingĩmũgũthũkagĩra. Hĩndĩ ya kũmũgũthũkĩra mũkareka ngagũthũka andũ a Ngai. Na hĩndĩ ya kũrĩkanĩra wega mũkareka tũkarĩkanĩra wega. Kana tiguo. Na mathaa macenjia ũrĩa megũcenjia ũrĩa tũkũbangwo nĩ my boss. Mũreke tũiganĩre ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndacokio thaa 10 tũgũcoka thaa 10 ithuothe. Ndaheo ithaa rĩmwe tondũ natuo tũmĩaka no menya rĩu Faith Flow no ĩroinĩrĩra we. Ndũgecirie atĩ tũmĩaka rĩngĩ no ngĩiguĩrĩrwo thai mbere ya ngĩthiĩte retire. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũkũbanga nĩ kũmũmenyithia no mathaa ma thaa 4 na nginya thaa 6 cia ũtukũ macio marĩkoragwo marĩ ũguo. Na nĩ tũrĩgeragia kũingĩra mathaa marĩa magĩrĩire. Akwo nĩ thaa 4 nĩ thaa 4 nĩgetha wĩra ndona ndĩmũhũthĩrie wĩra nĩgetha hote gũkĩruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ time nĩ ĩrabatarania mũno. Hallelujah. Andũ a Ngai nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno na nĩ njũĩ nĩ twetĩkanĩria ti gũkũga ngũkũgaga. Rĩu kĩrĩa tũkĩingĩre gũgĩthoma kiugo kĩa Mwathani. Tũingĩre twĩthomere kiugo kĩa Ngai na twĩkenerei. Tondũ gĩkeno ndĩronire nĩ ithaga rĩa mũtũrĩre. Ndũkareke mũndũ aiye gĩkeno gĩaku. Ndũkareke mũndũ aiye gĩkeno gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Ngai atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ezekieli 7 na Ngai atũtongorie ũrutani-inĩ ũrĩa wĩho. Na nĩ njũĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Na nĩ harĩ handũ ngwendaga twambĩrĩrie naho he reference ya
Ezekieli 7. Twambĩrĩrie na reference ya Ezekieli 7. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Verse ya 19 nĩ thomete. Ĩno nĩ reference ya Ezekieli 7. Nĩ reference ya Ezekieli 7. Ngwĩciria nĩ mu understand. Tũtiambĩrĩirie gũthoma Ezekieli 7 no tũkwambĩrĩria na reference, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Wewe wandĩkaga, oya karamu na ibuku rĩaku na wandĩke wega. Ezekieli 7 rĩ, twambĩrĩirie na reference ya Ezekieli 7 verse 19, na twambĩrĩria na ũhoro wa fedha. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia. Ugai ameni. Itikahota kũmahonokia mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora. Nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao. Ngoro itikũhorerio nĩ ũtonga, ariũ na aarĩ witũ. Ngoro citũ itikũhorerio nĩ manyũmba. Ngoro citũ itikũhorerio nĩ makari. Itikahota. Atĩ fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Nĩ muonire hĩndĩ ya corona mbeca igĩteangwo barabara. Nĩ muonire hĩndĩ ya corona ndege cigĩtwo parking itarĩ ciaigwo parking. Thĩ yothe ĩkirĩte ihoru na kũhingĩtwo. O mũndũ ũkĩnyitwo na ũkĩnyihio na ũgĩkũnjwo. Hinya wa o mũndũ ũrĩa wambararĩte na ũriganĩirwo ũmũthĩ ũkĩamba ũkĩnyihio, na fedha ciao ikĩnyihio. Oneo macioire magĩcikia njĩra-inĩ, nacio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia. Mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora, nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao. Horerio ngoro nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona kana irehe kĩndũ gĩa kũhũnia nda ciao. Ugai ameni. Nĩ gũkorwo nĩcio ituĩkĩte waganu wao wa kũmahĩngithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na producer wandĩke Ezekiel 7:19 nĩ reference, na tũraria ũhoro wa fedha magĩcikia njĩra-inĩ, nĩgetha andũ mahota matua gũ-search kiugo kĩu magagĩ-search wega. Na ĩkapostwo nĩgetha ĩkandĩkwo haha learning script-inĩ nĩgetha ndĩgatharũke. Na date ikandĩkwo wega. Date iwe inaandikwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũrarĩkanĩire. Ariũ na aarĩ witũ, atĩ fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ, ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Tondũ rĩ, fedha ciao ona thahabu ciao itikahota kũmahonokia mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora. Nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao, ona kana irehe kĩndũ gĩa kũhũnia nda ciao, nĩ gũkorwo nĩcio ituĩkĩte waganu wao wa kũmahĩngithia. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ũthamaki ũrahĩngithio nĩ nda. Fedha icio mũraiya na mũrehaĩra na mũreigĩra itikũhota kũmũhonokia hĩndĩ ya mang'ũrĩka ma Jehova yakinya. Itikũhota kũmũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ andũ no merirĩrie kũnina, kũnjũraga, tondũ nĩ maramenya nĩo mangĩtuĩka Ngai. Hihi nĩo mangĩtuĩka mwa gũikarĩra gĩtĩ gĩa Archbishop, Honorable Archbishop. Na rĩu tondũ mũrũ wa ithe witũ nĩ aragĩkuire, nĩ arakuire sudden death, gĩkuũ gĩa kũragithio nĩ andũ ao kana nĩ arata. Kei mwanake wake agĩikarĩre gĩtĩ kĩa. Hallelujah.
shindwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu mũrũ wa ithe witũ tondũ nĩ arakĩhurũkire, nĩ tondũ nĩ anĩrĩire ngai cia kũngĩ, na akiuga ndekwenda gũtukania kĩgongona na ngai cia kũngĩ, arakuire mũndũ wa ngai. Ĩndĩ nĩ betha ĩrarĩrĩrwo, tiwe? Nĩ mũgũnda ũrarĩrĩrwo, nĩ manyũmba mararĩrĩrwo, nĩ kanitha ũrarĩrĩrwo, andũ mahote gwathana. Maũndũ macio marathura ma waganu gũtirĩ hĩndĩ makahota kũmũhonokia. Na guoko kwa Ngai tondũ kũrĩ wĩra-inĩ, ũhotani wa Ngai tondũ ũrĩ wĩra-inĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ wĩra-inĩ. Arĩ na ithe witũ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ megũgũkinyĩrĩra. Nĩ twambĩrĩria Ezekieli 7. O mũndũ ũyũ wĩnaguo, wĩ mũtumia, ti no ũragithie mũthuri guo, nĩgetha ũtigĩrwo kanitha, nĩgetha ũtigĩrwo kambuni, nĩgetha ũtigĩrwo mũciĩ, nĩgetha ũhote kwagana na arũme arĩa mwĩndũgũ nao, arĩa makũrutire gwaku. Mang'ũrĩka ma Jehova marĩ wĩra-inĩ, guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ, na ndwĩtiria mang'ũrĩka ma Jehova. Ndũngĩtiria mang'ũrĩka ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Tarĩrwo na gũtũmanĩtwo haha rĩrĩ, mbeca cia Kawangware ciathire kũ? Warutĩte cigana? Warutĩte cigana? Cindwe. He ngari wagũrĩire kanitha? We rĩu he ngari wagũrĩire kanitha? Bwana asifiwe sana. Tigai kũgera ngĩrĩrĩba. Come. Ũgerere njĩra ĩno straight. Tũbecane nawe. Ngũrie ciũria igĩrĩ na ũkĩnjokerie. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtũmana. Tigai gũtũma andũ meite marĩtwa ma kĩhimbirania. Tigai kũgarũra marĩtwa manyu mũkeita Cecilio Ruru. Ũkai direct mũrĩ inyuĩ. Fedha ici itingĩgiria kuona thamaki wa Ngai niĩ. Ici mbeca, haleluya, ici ciaikirio barabara hĩndĩ ya ruo ruoneka, ndingĩcinamĩrĩra ta Ngai, na ndingĩrĩa kĩndũ kĩa mũndũ, ndĩaga kĩrĩa gĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ici ciatũmire thĩ yothe thingithio, ndege cia itonga ikĩigwo kando, makambuni makĩhingwo, mĩkawa ĩkĩhingwo, ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ gwacoka nomo. Hinya wa Ngai ũcio nĩguo ndĩtigĩrĩte, no ti wa mũndũ. Na tũũria tuobuthi atĩ twakũmakia gĩthiri. Gĩthiri ũrĩkũ? Tiga kwĩgarũra rĩtwa, ũkawĩwe nĩ ndĩrakũmenya nĩ ndĩragũkũrana. Na ndamwĩrithia atĩrĩrĩ, Ngai andeithia atĩrĩrĩ, nĩguo aikarwo metha-inĩ, nĩ irio irarĩo, mũkĩona ta ndĩrabotha. Bwana asifiwe sana. Maruga ma Saitani matithirĩte, makũrĩo na kũnyuo nĩgetha wĩra ũyũ wagagio, lakini nitasimama kama mwanaume. Na niĩ mũtikũnjũraga ũrĩa mũreciria. Tũmana ithio na tuĩria ithio. Na thiĩte njeheretie tũcero twenyu twa gũkinyia riboti. Ithe mũtikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiracenjia kũrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Na ici fedha, ici ciaikirio mũthenya barigi ici barabara ndĩroreire, itigatũma nyinamĩrĩre thahabu, itigatũma nyinamĩrĩre onene ona ũrĩkũ. Ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Fedha ciao magĩcioya magĩcikia barabara. Bwana asifiwe sana. Fedha ciao magĩcikia njĩra-inĩ. Ona cio thahabu ciao ituĩke ta kĩndũ kĩ magigi. Ici mũrarũĩra.
na niĩ ndũngĩndunya kĩndũ gĩakwa ũgĩe thayũ. Have that in mind. Gĩgũtũra gĩkwaragĩria na ndĩ mũici, nĩ ndaire gĩthirĩ ngacibũ, ndĩ mũici, ona ũkomete ũkarota na ici magĩgũteng'eria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tondũ fedha ciao ona dhahabu ciao itikũhota kũmahonokia. Mũthenya ũrĩa mang'ũrĩka ma Jehova makamakora, nacio itikahota kũhoreria ngoro ciao, mũrĩhotaga nacio. Nĩndokĩrĩire mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kana irehe kĩndũ gĩa kũhũnia nda cianyu. Gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩkũhũnia nda yaku. Gũtirĩ. Nĩgũkorwo nĩcio ituĩkĩte waganu wao. Nĩcio iratũma waganu wonekane, wathuri kũragwo, watumia kũragwo. Tondũ fedha ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũhĩngithia andũ. Nĩ tondũ wa andũ aya gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai. Nĩ mũraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩũkwenda kũigua laini ĩngĩ ya 20 kana twambe tũrikarikĩre hau? Tareke tũigue na laini ya 20 ĩroiga atĩa? Onaho ha ũhoro wa ũthaka wa mathaga mao ma kwĩgemia rĩ, ugai ameni. Nĩmacokire gwĩtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa gwĩkĩra nguo ya ngiri 30 o mweri o kiumia. Tiga mwĩtĩyo. Nguo no ikorwo ĩna nguo ĩya goro mũno, no hakorwo hatirĩ mwĩrĩ wa kũhumbwo. Ati onaho ha ũhoro wa ũthaka wa mathaga mao ma kwĩgemia rĩ, nĩmacokire gwĩtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Makimatua ma gũthondeka mĩhianano ya kũhoywo. Ati ndingĩingĩra kĩgongona-inĩ kana ndingĩingĩra wabici nyumĩte rũtha itarĩ na nguo njerũ ya ngiri 30 kana 40. Nayo nĩ ĩrĩa ĩthahu, ĩgũrĩtwo nĩ arũme, ĩgũrĩtwo nĩ aka, na ĩgathũrwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndũmĩte ũthaka ũcio wao ũtuĩke ta kĩndũ gĩthahu harĩ o ene. Kaba kwĩhumba gacati ta gaka kaigana kena hinya wa Ngai. Hatarĩ mũtumia ũngiuma na kũu na bara okĩoige niĩ nĩ niĩ humbaga gĩthirĩ wa nding'ori. Nyona mũndũ ũrĩa anagũra cati no andũ erĩ tu, na makĩrĩa cati thaka mũno. Bwana asifiwe sana. Na makĩrehe na gĩtĩo kĩnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwĩgemia. Mwĩgemerie wa gũthira. Mwĩgemerie wohoi wa mĩhianano. Ũcio nĩ mũndũ. Mũndũ nĩguo kwĩraga ndũrĩ smart ũtarĩ na nguo njerũ. Ndũrĩ smart ũtarĩ na kĩratũ kĩramachi na nguo. Na ti ũru ciĩ thĩinĩ wa Mwathani. No ti cionekete na njĩra ya ũmaraya. Ti cionekete na njĩra ya waganu. Ti cionekete na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Andũ nĩ magarũrũkire ti ũrĩa mweciragia. Na nĩ mũkamenya. He mũthamaki wa tũiria twĩraga nĩ mũkamenya. Nĩ mũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Ithe mũtikĩmenyete mũrĩ o inyuiki. Onaho ha ũhoro wa ũthaka wa mathaga mao ma kwĩgemia rĩ, nĩmacokire gwĩtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Tiga gwĩtĩĩa tĩ niĩ ndicokagĩra nguo. Niĩ ndicokagĩra thũrũarĩ, ndicokagĩra mĩbuto, ndicokagĩra thogithi. Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Yonekete na njĩra ya gũtĩithia Ngai. Cionekete na njĩra ya kũgocithia Ngai. Cionekete na njĩra ya kwambararithia Ngai. Ariũ na ithe witũ, arahũkai. Nginya fashion and design ĩcokete kanitha-inĩ. TV twĩkĩraga mathaga mahanaine. Nĩ tũramatch. Koja rĩu kiugo kĩa matching ndakwĩrĩte o mbere nĩ ndĩkeregaga. Agĩkorwo tũtihanaine kĩroho.
ona nginya kĩmwĩrĩ nĩtũtige kũmacithania. Amen. Hau ũhoro ũkarituha. Ũhoro wa kinya hau mũmbi maitho mbe, Ngai aheo wĩra wake atire magiri, akũrũ ona ya ethĩ no. Haleluya, haleluya. Ndenda kũmũthomera raini ya 21 na tũrĩ reference-inĩ ya Ezekieli 7. Ndĩmũthomere kana nĩ mũnogire andũ a Ngai, kana tũgĩke atĩrĩrĩ okorwo nĩ mũnogire tũthome hamwe. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 6 namba nĩ 968. Nĩ tondũ wa ageni arĩa matamenyerete gũthoma na ithuĩ nĩ wega kũmataragĩria ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nona moko macio manyu muohaga tha icio cia goro mekumagario nĩ Ngai. Mũgũcite bara. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ Ngai marakara make nĩ mei mũno. Na ndigwĩtigĩra ngĩmũhe ũhoro. Bwana asifiwe. Mathani arogocwo. Njĩtagwo John Githiri na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Mũrĩega ng'ondu cia Mwathani. Mũrĩega mathanwa ma Ngai. Ndĩ mũhonoku na nĩ ngenagĩra Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Na nĩ thiaga rũgendo na njĩra ya gwĩtĩkia. Arabu ona to ũguo tuthiaga rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Na macoka niĩ ndigũcoka. Ugai amen. Haya twĩra-inĩ akaigana andũ a Ngai. Ketũcokere ya 20. Ngũthomere ya 21 we. Tukinyie reference hau ya Ezekieli 7 kwambĩrĩria 19. Na no mabuku merĩ tu twanambĩrĩria chapter na reference kona ũririkane. Na ũngĩona ibuku rĩambĩrĩria na reference ũkenda kũrĩthikĩrĩria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ha ũhoro wa ũthaka wa mathaga mao ma kwĩgemia rĩ, nĩ macokire gwĩtĩĩa nĩ ũndũ waguo. Magĩtĩĩa makĩmatua ma gũthondeka mĩhianano ya kũhoywo. Nayo nĩ ĩrĩa ĩ thaahu na ĩgathũrwo mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndũmĩte ũthaka ũcio wao ũtuĩke ta kĩndũ gĩthahu harĩ o ene. Tamaka Jehova Ngai agĩtua thahabu kĩndũ gĩthahu harĩ we. Ũkamĩona guo gethithimũkwo. Kana ũkahutagia thahabu guo na theo ya gold wekĩra ũkambia gwĩkũra. Wekĩra ringi ya gold ũkambia gwĩthũa. Tani nani yakwa ringi no njuge aganeta mwĩthũa agatita mwĩthũa. Aganeta gũthũa agatita gũthũa. Amen gĩthire. Eni ũkamĩkĩra ĩgakorwo kĩndũ gĩthahu. Ndikwambararia thahu wa theno wa ringi ici wohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere rĩrĩ raini ya 21. Ngũthomere. Nĩgetha tũkinyie hau kaĩ tũkũrĩkia. Tũkwambĩrĩria na kũrĩkia Ezekieli 7. Tondũ ĩno ũhoro mũthaka mũno. Haleluya. Raini ya 21 ĩroiga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue. Niĩ na niĩ nĩ ngaũneana harĩ andũ a ndũrĩrĩ ũtuĩke itaha rĩao. Ũthaka ũcio ũtuĩke itaha rĩao. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Atĩ ũtuĩke itaha rĩake. Ona ndĩũneane harĩ andũ arĩa aganu a gũkũ thĩ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Ũtuĩke kĩndũ kĩrĩa matunyanĩte na hinya. Ta ũrĩa atumia matunyanagwo na hinya na makahingũrĩrwo makambuni na kũu. Kĩndũ gĩtunyanĩtwo na hinya.
Bwana asifiwe sana. Nao macoke kuthahia arĩo. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda ririu, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri, tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7 kwambĩrĩria 1 9:67. Ezekiel chapter 7 verse 1. Tathikĩrĩria ũigue. Ona ningĩ atĩrĩ, ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ. Atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ, ha ũhoro wa ithirĩro rĩ, ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ, o nginya mĩthia-inĩ ĩrĩa ĩna yaguo. Nĩ mũkũigua? Kĩgũcokerere laini ĩyo na highlightwo mĩtambo-inĩ. Ona ningĩ atĩrĩ, ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ. Atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ, ha ũhoro wa ithirĩro rĩ, ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ, o nginya mĩthia ĩrĩa ĩna yaguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro wonetwo nĩ Isaia. Nĩ ũhoro warĩtio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Na nĩtũkũwaria na njĩra ya warie, tondũ ũtonga wa Mũisiraeli nĩ ũthingithĩtio na nĩ ũgarũrĩtwo ũgatuĩka ta ũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩarathimĩte andũ ake, no kĩrathimo kĩu magagĩtua Ngai, ũtonga witũ tũkaũtua Ngai, manyũmba maitũ tũkamatua Ngai, dhahabu citũ na thaa citũ na ringi citũ na mĩgathĩ itũ ya goro tũkamĩtua Ngai, mbeca citũ ciĩ mũhuko na ingĩ ciĩ mabengi tũgacitua Ngai. Nĩ tondũ wa gũtua nginya irio iria tũrĩaga Ngai. Thikũ ici nĩ kũritũ, ũngĩthiĩ wona mũndũ na hau ũgũkũgũrĩra ka lunch, kabuffalo, tũmagũrũ tũrĩa twa ngũkũ tũtungu tũingĩ na gacoci hau, no nginya ũkoe, guess what, no nginya ũkoe mbica ũtũmĩre friends mone nĩ ũrĩaga wega. Onani no njĩkaga ũguo, no ndiĩrĩgĩte andũ a Ngai mũhoere. Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya mĩrĩre itũ nĩ tũramĩambatĩria tũkamĩtua Ngai. Irio ciigĩrĩrwo metha-inĩ ũko na ciahũrwo mbica. Kĩu nĩ kĩoro ũrahũra mbica, ũikĩrie andũ kĩoro kĩrĩa ũrarĩire na kĩrĩa ũrathire. Shida nĩ kwako. Tondũ nginya mĩhumbĩre itũ tũramĩtua Ngai. Tiga kuonia andũ nĩ ũrĩaga wega kana nĩ ũnyuaga wega. No andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Andũ aingĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Hosea akiuga,
Rekei twarahuke ariũ na ithe witũ, tondũ ihinda nĩ ikinyu, na ihinda nĩ rĩkinyĩrĩire. Mabũrũri mothe manangwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wa kwambararia mĩhianano ya thahabu na ya mĩrĩre na mĩnyuĩre. Bwana asifiwe sana. Ukihura mbica kĩrĩa ũrarĩa, nĩ tũrĩkira tũkamenya ũhũrire rũcinĩ, ũguo breakfast ũrĩire kĩna na kĩnai, kĩu nĩ kĩoro, nĩ kĩarĩkia gũthĩo, tũkamenya kĩoro gĩaku nĩ kĩa ngwacĩ kana nĩ kĩa ndũma. Nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano, andũ nĩ megũtiga ũrimũ. Thahabu citũ cia kũhoywo, cia kũhũthĩra, tũracitua Ngai, tũgacitua Ngai ya kũhoywo. Maũndũ marĩa me maitũ nginya na ma thĩiniĩ mũno, gũtirĩ ũndũ tũtaranĩka, tondũ nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Kajuici ũkĩnyua ka marenge, no ũrĩ kahũra mbica na ga karoti, tũmenye kĩrĩa ũgũthuguma thaa 7. Nĩ tũramenya rũcinĩ nyuire juice ya karoti na beetroot, ũguo tũramenya mathuguma maku nĩ ma rendi. Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga nyinũke? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũrainamĩrĩra Ngai ĩno ya rĩera, kwenda kwĩyanda kana kwenda gwĩtambũrũkia ũrĩa tũikaire na ũrĩa tũhana. Bwana asifiwe sana. Wewe hura kabisa, ukinyua gacai karũrũ macani ta karĩa nyuaga, ukamenya kana bishop witũ nĩ ahũraga cai rũcinĩ thaa 3, thaa 4, egũthuguma mathuguma matune ma macani ma kĩbanda, macani ma KTD. Nĩ indo ici tũrambatĩria. Mũraigua ta mũkuma kanitha kana tũikare okuo tũtũmĩrĩrie tu. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũmũndũ. Ũmũndũ nĩ wĩtũgĩrĩtie na njĩra nditũ ariũ na ithe witũ. Atĩ ona ningĩ atĩrĩ, ũhoro wa Jehova ũkĩnginyĩrĩra ngĩrwo ũũ, atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, Mwathani Ngai ekwĩra bũrũri wa Isiraeli atĩrĩ, ha ũhoro wa ithirĩro rĩ, ithirĩro nĩ ikinyĩrĩru bũrũri ũyũ o nginya mĩthia-inĩ, mĩthia ĩrĩa ĩna yaguo. Tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 3. Rĩu nĩguo ithirĩro rĩgũkinyĩrĩire, na nĩngakũrehithĩria marakara makwa, na ngũtuĩre cira ũringaine na mĩthiĩre yaku. Nĩ ũgũtuĩrwo cira ũringaine na mĩthiĩre yaku. Mĩthiĩre yaku no nginya ũtuonie kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. No nginya ũtuonie waganu ũrĩa ũreka. No nginya ũtuonie kĩoro gĩaku gĩa capa na kĩa rũcinĩ na kĩa ranji. No nginya ũtuonie mathuguma maku ma rũcinĩ na ma hwainĩ. Mĩthiĩre yaku ihana atĩa? Githĩ ũyũ to roho wa mwĩtĩo? No rĩrĩa mũtoĩ rĩ, no nga mwakĩũragio. Githĩ ndiakĩmũruta? Nĩ mũkwenda ndĩmũgithie ihiga rĩa tomba inyuothe? Githĩ tũtiahonokai andũ a Ngai? Mwakĩrekerwo mehia manyu. Bwana asifiwe sana. Mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa? Mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa? Na nĩngatũma ũcokererwo nĩ maũndũ maku mothe ma thahu marĩa waneka. Maũndũ maku mothe marĩa waneka ma thahu rĩ,
Ngai nĩ egũtũma ũcokererwo nĩmo. Rũgendo rwakwa rwa mathĩna Mwathani erogocwo. Reke tũthome nginya raini ya 4 twambe tũkinyie hau tũcokerere haha tuma. Narĩo ritho rĩakwa, ta thikĩrĩria ũigue, rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha. Ritho rĩa Jehova rĩtigagũcaĩra. Ngai njiguĩrĩra tha, na Ngai ndũkage tha. Ũi Ngai mũigua tha, Ngai gaciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Ũi Ngai mũigua tha, Ngai gaciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Atĩ narĩo ritho rĩakwa rĩtigagũcaĩra ona kana ngũiguĩre tha, no nĩ ngatũma ũcokererwo nĩ ũru wa mĩthiĩre yaku, onamo maũndũ maku ma thaahu marĩa waneka magatũũra o thĩinĩ waku. Na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Waganu ũyũ wa kũinamĩrĩra betha nĩ ikwaga kĩguni moko-inĩ maku, nĩ ikwaga gũtuĩka ũteithio moko-inĩ maku, na nĩkĩo gũcihurunja bara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tiga kũreka ũtonga waku ũtuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na gũkũ andũ a Ngai kwĩna tũrwagĩ tũrandĩa magũrũ. Gũkũ anga nĩ gũkwendwo kũgũrwo kĩrĩa ĩtagwo te nyamũ ĩrĩa ya rwagĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtũma ũtonga waku ũtuĩke kĩndũ kĩ magigi. Tiga gũtũma thahabu yaku ĩtuĩke Ngai yaku. Tiga kũinamĩrĩra ũtonga wa thĩ. Ũtonga nĩguo ũtũmĩte andũ moragane, nĩguo ũtũmĩte ciana citũ ciũragwo. Andũ makĩenda gwĩtongia matikae kumbũrania ũrĩa maiyaga thahabu na betha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kwĩgemia kũrĩa ũregemia, tiga gũgũtua mĩhianano. Kwĩgemia gwaku, mwĩhumbĩre waku, tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre waku. Tiga gwĩtĩĩa nĩ tondũ wĩkĩraga nguo cia bũrũri wa Kĩhibirania. Tiga gũcitua Ngai waku. Tiga.
Menya mwene dhahabu na fedha niwe mwene we. Noretiro getira ginya mwene we na mwene dhahabu na fedha. Inawe we mukali. Nikiorona irio cia miri cia irio cia kirekiaga gutwagirira sikia kwagirira miri no to ni wonanirie kire urire na kire unyuire ndungiagirirwo ni gatuma kagurare to ni ugaikirie TikTok-ini wagaikia TikTok-ini wagaikia na tike kwagirira mirimu ingi ni ithuĩ twirehereirie tondu ha kirathimo irio citu ni kurumwo irarumwo ni daimono twasikia riera-ini ti andu othe mekuona moige wega iguru riacio ukurio ni ndorore na hamwe hitha maundu maria me maku tuika muhonoki mugi wa maundu ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Wigemie na mathaga maria magocithagia Ngai. Kwigemia gwitu gukorwo ni gwa kiroho no gutigakorwo ni kwa mwitio. Mang'urika ma Jehova ni megutukinyirira ari na rithe ritu. Mang'urika ma Jehova ni megutukinyirira. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Kindu githe tunyanite na hinya kina thahu. Kindu githe witete mundu thakame nigetha woe kina thahu. Kindu githe usangiire gutunyana kina thahu. Ni muraigua tukwaragia na Reverend Judah mwera nigenagio ni kiugo Samuel yaririe akiaririe Israeli na tha nyingi muno ati ndi ndoka kwanyu na njira ya wara ngamutunya ndegwa cianyu na njira ya uhinga na wara kana ngimutunya migunda yanyu undu ucio wikagira ngoro yakwa hinya ari na rithe ritu. Ngai witu ni mwihokeku. Giai na hinya wa kwambararia Ngai no mutikambararie kiria Ngai witu amurathimite nakio. Mutigagitue Ngai. Cokia ngatho na uiganire. Cokia ngatho na wire Ngai ni wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tweherie maundu maria me thahu thiini witu. Thahu niki? Thahu niki? No nginya wikie irio ciaku iria uraria rurenda-ini nenda-ini. No nginya wikie nginya tumai turia uranyua nenda-ini. Wite irio getira nginya riera ria Ngai uyu. Ti no nginya rimenye kiria uraria na kiria uranyua. Bwana asifiwe sana. Ithiriro niri gukinyirira na njira nditu muno. Muthiro ni gukinyirira na njira nditu muno.
tondu ndurataũkwo na nduramenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menyerera ndukae gũkorwo nĩ mũtino ũikarĩte o gwaku mũciĩ. Ngai tũtigithũkanie na mĩtino ĩrĩa ĩkoraga andũ aku. Tũtigithũkanie na ũitangĩki wa thakame ũrĩa ũkoraga andũ aku. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkoraga andũ aku. Ndukareke tũinamĩrĩre nguo iria tũrehumba kana iria twĩgemagia nacio. Ndukareke tũinamĩrĩre thahabu citũ cia moko, ona irengeri citũ cia thahabu ndukareke tũcinamĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukareke ũtongorio nĩ indo cia thĩ. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na nĩ ũrĩ indo ciaguo. Na nĩ ũrĩ indo ciaguo. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Twakinya chapter 4 no nĩ twathoma reference ya 19 up to 21. Rũciũ Ngai atwĩhokera hwaĩ-inĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na verse 5. Na ndĩrakwĩrire haha ũhoro nĩ wacenjia, ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kuona. Na nĩ tũgũthianga ũguo. Na Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩ yake wĩra-inĩ wake. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twĩhĩtie na njĩra nyingĩ. Mũndũ witũ nĩ ũgwĩtĩĩire na ũkeyambararia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Na tondũ ithirĩro rĩa maũndũ nĩ ikinyu na mang'ũrĩka maku Ngai nĩ maingĩ, tũrekere. Nĩ twĩtĩĩte na indo iria twĩgemagia nacio, tũgacinamĩrĩra na tũgacitua Ngai. Nĩ twĩtĩĩte na irio iria tũrĩaga na iria tũnyuaga, ona nĩ tũcionanagia mũthenya na ũtukũ, tũrekere Ngai. Nĩ kũrigwo no nĩ twamenya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũinamĩrĩire thahabu citũ na betha citũ, na nĩcio ũroiga nĩ ũgũtũma tũcinyire tũcihurunje bara. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tha nĩ ciaku no tũgine waku Ngai. Gũtiramakania mbara iria iharĩrĩirio, gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, njarie mũgambo waku nĩgetha ngũteithie tu na ngũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũcinĩ, mahwaĩ-inĩ ma rũcinĩ, tuthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Jehova. God bless you. Bye bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.